Minista wa maria maturigicĩirie Soipantu ya Natesi Mudavadi unyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa ushiriki wema nĩ mahandĩte mĩtĩ 2,500 na maabitha arĩa managurara marĩ wĩra-inĩ wa kũgitĩra bũrũri thukuru-inĩ wa GSU Embakasi itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria muoroto wayo wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Minista wa maria maturigicĩirie Soipantu ya augĩte thirikari ĩna mũbango wa kũrugũria tabarĩra ya Jazamiti Foundation oro hamwe na gũthomithia mũingĩ bata wa kũmenyerera maria maturigicĩirie. The Jazamiti application that we will soon be rolling out so that each one of us can keep real-time tab of the number of trees we are growing every day. And at the very onset, I want to reassure you that it is through these small measures that Kenya will reach its goal of the 15 billion trees, which will lead us to 30% national tree cover in 2032. Tesi Mudavadi ũrĩa nake wĩkĩrĩire bata wa ũhandi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ rungu rwa Tesi Mudavadi Foundation oho nĩ aheanĩte mĩtĩ 10 o kũrĩ ceceni cia borithi kaunti-inĩ ya Nairobi. As at the end of this program, Ushiriki Wema, I'm proud to say, will have planted about 10,000 trees, and today I must announce that we are going to donate 10 trees each to the 64 police stations within Nairobi County. Now if they plant them, that will be 640 trees over a short period. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ũhandi Kenya Stanley Kamau orĩtie thirikari gũthomithia mũingĩ mogwati ma ũtemi wa mĩtĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ nĩguo gũteithia kũhũrana na morũrũ marĩa maumanĩte na ũgarũrũku wa rĩera. Na no njũrie thirikari itũ tugerie atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũratema mũtĩ agathiĩ gũcina makara. Nĩ tugerie mũno ta gũkũ Embakasi twĩna dump site nyingĩ mũno. Nĩ tugerie gũthondeka nyamũ citagwo briquettes nĩgetha no njũrie Kenyans twafoidi muno gukorwo ati ni turatema miti tugacina makara na ni ngwenda thirikari inyite na mundu wothe uracina kana uratema miti nigetha acine makara ni akwenda kuerwo hatua toru tujikorwo muthi turahanda miti na rĩangĩ ni gutema nigetha macine makara. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithera wa Ndwati.